Kũringana na mwandĩki mũkaru wa ũkui Paul Maringa, mũcoro wa barabara ĩrĩa ĩrakwo ya rĩeherero kana bypass kuma Gĩtarũ gũthiĩ Rwaka nĩ ĩcenjetio nĩguo kwaga kũgaya taũni ya Wangigĩ maita merĩ na kweherera thukuru wa Wangigĩ ũrĩa barabara ĩngĩragaire na gatagatĩ. Akuga Wangigĩ ndĩgwatũranio maita merĩ, ona Mwĩmuto nayo ndĩgwatũranio na Wangigĩ ti kũndũ kwa ngari kũhĩtũkĩra, nĩ thoko ya andũ a Wangigĩ. Na nokĩo haha Wangigĩ hatũrũgamĩte nĩkĩo tũratuire bara tũkũmĩcokia thĩ, Wangigĩ ĩikare ĩrĩ igũrũ, na tũgĩthondeka mwena wa igũrũ twĩcirie ũhoro wa mabatari ma andũ a Wangigĩ, tũthondeke gũkũ nĩgetha kwahoteka tondũ nĩgũgũthakara arĩa marathiĩ gwaka nyũmba nene Nairobi, nyũmba thaka onao makorwo nĩmekũgucĩrĩrio nĩ Wangigĩ. Nĩ itua rĩũkĩte thutha wa onjoria gũkayana gũtwara makaya mao marĩa kũringana na mũmbunge wa Kabete James Gĩthua wa Macukuru makoretwo mĩcemanio mĩingĩ na obithaa anene thirikari-inĩ na mũico maraiguo. Na tũgĩthiĩ tũgĩkora Bona PS nĩaiguire kĩrĩro gitũ na kiugo kĩrĩro kĩa Wangigĩ na gũtuĩka bara ĩyo nĩgũthondekwo ĩgerere tunnel, ĩheo mbeca ĩgerere tunnel nĩguo Wangigĩ ĩtigwo ũrĩa ĩrĩ na ĩkore ĩ kĩndũ kĩmwe. Wa kerĩ nĩ atĩ barabara ĩyo nĩ yarĩtuĩkanie cukuru wa Wangigĩ primary na kanitha-inĩ wa ACK. Hĩndĩ ĩrĩa ningĩ twamũkorire nĩaiguire kĩrĩro gitũ na gũtuĩka bara na design ĩgĩcenjio, na thaa ici design ũrĩa ĩthondeketwo ndĩnama Wangigĩ itũ nĩ kũhota gũkora. Mũhunguru ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ wa mwanya na mũraihu makĩria ũgũthondekera taũni ĩno mweke wa gũkorwo na handũ ha kũhurũkĩra. Gavana wa Kiambu James Nyoro akiuga makĩria ma ũguo nĩ gũgwakwo thitĩnji ya kĩrĩu ya matatũ gũkũ onjoria a mĩarĩro nao magĩakĩrwo ibanda cia kĩrĩu cia kwenderia. Nĩkuo tuoigire atĩ Wangigĩ ndĩgũtinanio ta mũgate, ĩkorwo yahana ta Gĩkũyũ kana kũrĩa kũngĩ nĩ ũndũ wa ngari cia kũhĩtũka tu, no tũkiuga rĩu ndaraca ĩkũgera thĩ nĩgetha Wangigĩ ĩkorwo ĩ ĩmwe na haha igũrũ tũthondeke handũ marĩkoragwo mena ka park, na tũcoke tũthondeke bus park mwena ũrĩa nĩyo tuoiga gwĩkinya kiumia gĩkĩ kĩngĩ mũthenya wa gatano no mũhaka contractor nĩ haha na nĩ ahetwo mbeca aheo site ĩyo, thutha wa mĩeri ĩrĩa tũcokerie twĩna modern park twambĩrĩrie gwĩtĩĩa tũrĩ andũ a Wangigĩ na andũ a Kiambu. Mothe maya nĩ gũtigĩrĩra mĩako ya barabara ĩrĩa yeranĩirwo na kũrugũrio nĩ thirikari nĩ yakinyanĩra. Barabara ĩno ĩthiĩte na mbere gwakwo ĩgĩtanywo gũkarĩka mwaka tũrorete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Wangigĩ Kabete kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.